Nĩ aruti wĩra na ahũri biacara gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Naivasha arĩa maigire mĩro yao thĩ na kũrũrũngana makiuga matigwĩtĩkĩra mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi iria itanyĩtwo gwakwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru nyitanĩri na bengi ya thĩ. Thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩrĩ na rĩendekithia rĩa gwaka nyũmba 2,000 gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 53 kĩrĩa gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩrĩ ũndũ ũrĩa ũrehete wagagu kũrĩ andũ aya. Makiuga mũtaratara ũyũ kũmatiga matarĩ na gwa kũrutĩra biacara ciao amu gĩthĩnjĩro gĩkĩ no nginyanagia kĩmomorwo. Hiki kichinjio kiko hapa zaidi ya miaka 40. Hapa ndipo tunaona riziki yetu ya kila siku. Sisi kile tunaomba ni barabara itengenezwe ya kuja kichinjio, tuendelee na kazi. Oho nĩ mongereire atĩ matiakuruhanirio rĩrĩa mũbango ũyũ wathundũragwo nĩguo kũheana mawoni mao na maramekire kũigua kwanĩrĩrwo gĩikaro-inĩ ngirimiti-inĩ ya mũbango ũyũ. We are concerned the Nakuru County Government inafanyaga mambo kuhusu Naivasha bila kuhusisha watu wa Naivasha. Ahũri biacara aya maugĩte kwanakorwo na mũbango wa kwĩgwatĩrwo kwa mũgũnda ũyũ nĩ andũ kĩũmbe na matiganĩire na mũbango ũyũ wa waki wa nyũmba, noho nĩ mahingĩirwo njĩra ya kũingĩra gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ. Tuelezwe pahali tunapelekwa, tukuwe satisfied. Juu hatuwezi kubali tena kuondoka hapa tupelekwa pahali tutakuwa tukikula shida. Uregani ũyũ ũkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa mũnini wa gavana wa Nakuru Eric Korir kuga kanjũ ta maminista na rũhonge rwa waki wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ kuga nĩ hĩtũkĩtie mũbango ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro matũra-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Wanjikũ.